Ũrĩa warĩ mũthomi wa mohoro wa Inooro TV nĩwe Muthoni Wamukiri atanagĩcoka kwanĩrĩra atĩ nĩ arĩkia gũkorwo agĩtiga wĩra ona gũkorwo ndahekorirwo akiuga kana nĩ gũbutwo abutirwo oro kana nĩwe wakorirwo agĩbuta. Thutha ũcio nĩ agĩkorirwo agĩcoka magĩka ũhiki warĩ mũthaka mũno na mũthuri wake ũrĩa wagemetio nĩ arĩa magĩkoragwo makĩrutithania wĩra nake kwa ihinda rĩu kwa Inooro, ona arata angĩ aingĩ na andũ me gatũ gũkũ bũrũri-inĩ. Na Muthoni Wamukiri thikũ nini hĩtũku kana mweri mũgima mũhĩtũku nĩ agĩkorirwo akĩanĩrĩra ndeto cia gĩkeno akiuga atĩ we na mũthuri wake ũrĩa nĩwe Isaac atĩ nĩ marerĩgĩrĩra kana kao ka mbere na nginyagia agĩkorwo akĩ reveal atĩ nĩ kana ga kahĩĩ. Na wiki cigana ũna hĩtũku nĩ aragĩkorirwo akiumbũra na arauga atĩ nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩtanahĩrwo na kana kao ga kahĩĩ. Na kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ agĩkorwo agĩtiga andũ aingĩ mathamĩtie Túnua makĩria atumia. Nĩ ndĩragĩkorirwo agĩkĩra mbica yake thaka mũno na akĩandĩka nyina wa Ng'ang'a ekĩra mbica ĩno yake thaka na atumia makĩria matongoretio nĩ Prophetess Monica magagĩtĩka thĩinĩ wa comment section akĩmwĩra atĩ we you look just like TBT. Nake Muthoni Wamukiri agĩkorwo akĩmwĩra atĩ ĩyo mbica ti ya TBT atĩ nĩ last weekend. Prophetess Monica akĩmwĩra atĩ mbica ciake cia rĩu ahana o ũrĩa akĩhana hau kabere, hihi akĩenda kũmwĩra atĩ hihi ndakĩhana ta agĩte nginyagia mwana. Nake ũngĩ akĩmwĩra atĩ akorwo akĩmwĩra thiri ya gũkorwo na buratami kuona Muthoni arakĩoneka arĩ na buratami ta ĩrĩa agĩkoragwo nayo hau kabere. Amwandĩkĩra amwĩra beautiful muso kindly girl Celia Fratami. Nake Muthoni Wamukiri agĩcokeria akĩmwĩra it is not that flat I have a fupa kidogo which I don't mind but I think taking warm water because of breastfeeding has helped. At the same time, I lost a lot of weight during pregnancy because nausea lasted till delivery. That's why I look thin. Agĩkorwo akĩmwĩra atĩ we ndakĩrĩ na buratami nĩ amu harĩa mwana akiumire harĩ oho na agĩkorwo akiuga atĩ akoretwo akĩnyua maĩ mahiũ kuma rĩrĩa agĩkorirwo akĩambĩrĩria kuongithia kana gake. Oho agĩkorwo akiumbũra akiuga atĩ rĩrĩa akĩrĩ mũritũ nĩ akorirwo akĩ lose a lot of weight nĩ amu arĩ na nausea ĩrĩa yake lastire o nginyagia mũthenya wake wa gũkĩgĩa kana. Ũndũ ũrĩa ugĩte atĩ nĩguo ũkoretwo ũkĩmũ make akorwo arĩ o ũrĩa arĩ atanagĩa kana. Nĩ thengiũ nĩ kũrora video ĩno kana make sure nĩ wa like na ũ share.